Nĩ igongona rĩa mwanya na atarĩ hũthĩra kũrĩona rĩgĩtabanio rĩa mũndũ kũgũrwo na mbũri kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Famĩlĩ ya Njũgũna wa Kabubi ĩkĩrĩiyũkia thutha wa mwarĩ gũtuma ndũgũ na mwanake kuma South Africa agĩtabanĩrio igongona rĩu nĩguo etĩkĩrĩke Gĩkũyũ-inĩ ta ũmwe wao, na thutha ũcio etĩkĩrio kũgũrana kũringana na mũtugo wa Mũgĩkũyũ. Rehe ira rĩu. Igongona rĩkĩambĩrĩria na mũthuri mwene mũciĩ kũrathima gĩikaro. Ĩno tũkĩrwo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmatha irathimo kuma kwĩ ngomi, ũndũ ũrĩa nĩguo warĩ na ũtũire ũrĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ kuma ũndemi. Na thutha ũcio ndũrũme ĩtarĩ kaũgũ ĩkarũndwo thĩ ĩrĩa igongona rĩa mwanya rĩa kwamũkĩra mwanake mu South Africa ũrĩa wĩoneire wa igego rĩake kuma Gĩkũyũ-inĩ nĩguo ambe aciarithanio na rũrĩrĩ. Hatarĩ kũrĩa marĩgu thutha wa ndũrũme gũthĩnjwo kĩũgĩkũyũ, P Njũgũna makarika gũtabanĩrio igongona nĩ Mũnagatho Gĩkurumi wa Nyambura nĩguo mwanake ũrĩa ũrenda kũhikia mwarĩ ambe aciarwo kĩũgĩkũyũ na mbũri. So it's not a small feat that we are doing. It's a big one. Igongona rĩrĩ rĩgĩkuruhania maguta ma ndũrũme thutha wa gũthĩnjwo, ũkĩ hamwe na njohi ya mũratina makĩamba kũhakwo ira rĩrĩa kũringana na Gĩkurumi wa Nyambura nĩ rĩa gũtheria atabanĩri igongona. You are there 10, 20 years with a man, is not your husband, is not your wife. P Njũgũna akĩambĩrĩria na njĩra ya kũhaka Sibonelo mwanake kuma South Africa ira thutha ũrĩa onake aracoka kũmũhaka mũtaratara ũrĩa ũroya kahinda, na haha maikarĩire mũrumbo ũrĩa wambĩte gũthirimwo na maguta ma ngoima, ũkĩ na mũratina. Ndĩrahaka itĩ ici nĩgetha ndĩmanyitithanie matuĩke kĩndũ kĩmwe, twĩtĩkĩre mũndũ ũrĩa wa South Africa. These are the ceremonies which maintain harmony in people's homes. You people, you hear a woman quarreling with a man, because there are few steps that they did not take. Igongona rĩgĩthiaga na mbere rĩa makorio maikarĩre ndarwa ya ndũrũme ĩrĩa thĩnjirwo thutha ũrĩa igongona rĩngĩ rĩa mwanake ũyũ gũciarwo na mbũri rĩrambĩrĩria. Ndio naanza. We must go the way things are supposed to be. Gatũrũ ka ũhoro gĩkĩro-inĩ gĩkĩ arĩ o ũmwe kwenjwo rũcuĩrĩ rwa mũtwe bata ũrĩa arĩ o Gĩkurumi wa Nyambura ũngĩtarĩria gĩtũmi gĩacio. And we want it, not the whole head. Now usikate, make sure you don't cut him. Bas, na ukae na no, he has no hair but no. Gĩkĩro kĩa mũthia arĩ ihinda rĩa kũrĩanĩra mĩhĩtwa na mũriũ Sibonelo kuma South Africa rĩrĩa rĩratabanio maikarĩire ndarwa ya ndũrũme ĩrĩa ĩthĩnjirwo gũciarithania mwanake ũyũ na rũrĩrĩ. Mĩhĩtwa ĩno ĩgĩkindĩra ngwatanĩro yao marĩ erĩ kuonania gũtirĩ ũkarĩra ũngĩ ng'ũrũ na atĩ nĩetĩkĩrĩka rũrĩrĩ-inĩ. As for me, if I should ever call him a Zulu and suggest he is not a Kikuyu and one of us, may I break thus. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkenereirwo na rĩkaiyũkio na njĩra nene. Mwarĩ agĩtarĩria ũrĩa macemanirie na gũtua nĩ makũhikania na mũ South Africa, ikinya rĩrĩa ũmũthĩ rĩtuĩkĩte gĩkeno kũrĩ aciari. Twacemanire nduka tũkĩgũra curtain. I was very happy to be able to be inducted into the Kikuyu tribe. I found it exciting. I found it very different. Tumefurahi amepatiwa welcome kaa hii. Sasa ni mtu wa Kikuyu sasa. Tukamwamukira, tukamwira tukumusupport na twamukire mundu ucio menduku nake nigetha tumateithie process ya guthie kunyitanio matuike muthuri na mutumia mena kĩrathimo kuma kũrĩ ithuĩ. No hihi igongona rĩa gũciarwo na mbũri nĩ rĩa bata ũrĩkũ Gĩkũyũ-inĩ na nũ wagĩrĩirwo kũrutĩrwo? Angĩkorwo nĩ mũrũrĩrĩ mũndũ ũtoĩ Gĩkũyũ ta gũciara kũhikia mũirĩtu wĩna mwana, mwana wokwo nake agĩrĩire agarũrwo atuĩke wa mũciĩ ũcio. Igongona rĩrĩ rĩkĩhe Sibonelo kanya ga kũhikania kĩũgĩkũyũ na thutha wa thikũ ĩmwe akĩrũmĩrĩria igongona rĩa kũrenga kĩande thutha wa kũracia. Rĩu tũgũtukanagia andũ aya erĩ nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe, kĩndũ kĩmwe atĩ ona mangĩtua gwĩtwo mangĩtwo Kizulu, Kikuyu kana Gĩzulu, Gĩkũyũ na Zulu. Igongona rĩrĩ rĩgĩkuruhania ngoima ithatũ na thenge, o ngoima tũgĩtarĩrio bata wayo kwambĩrĩria ya mbere. Nĩ harĩ ya kerĩ ĩtagwo ya ndatho, ĩyo wonire ĩretwo ya ndatho nayo ĩkoragwo ĩkiuga rĩu nĩ hagurara, hau rĩu nĩho kũgurara biũ biũ, tondũ ona nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuma guoko kũrĩa kũrengagwo kĩande, mũirĩtu agatuĩka rĩu nĩarengerwo kĩande. Ndũrũme ĩtagwo ya kahiũ, nĩyo rĩu muonire twathĩnja ya kahiũ. Nĩkĩ kĩratũma ĩtwo ya kahiũ na kĩhunyũro? Ĩtagwo kĩhunyũro tondũ nĩ noru mũno. Mũgĩkũyũ onaga ĩ noru ũguo, rĩu ona ndĩrĩ na rũa rũnyitĩte mũno tondũ nĩ rũikĩtio nĩ maguta marĩa me ũrĩa ĩnorete. Ona makona rĩmwe ĩtengĩtuthũka, ĩgĩtarũrwo nĩ ũnoru wĩnaguo. Magakĩmĩta ya kĩhunyũro kana ya kahiũ. Ya kahiũ nĩkĩ? Tondũ ndũrũme ĩno mũirĩtu ndarĩ araiganĩra atĩ nĩ mũherere, ona ndarĩ araiganĩra atĩ nĩ arathimirwo. Rĩrĩ marathĩnja, acomokaga kwa nyina nyũmba ehithĩte, no nĩ arang'ethera othe kũrekwo hau nja, tondũ irathĩnjĩrwo tiga thenge, irathĩnjĩrwo hau mũromo-inĩ ha nyina. Akahuria tũhiũ na akora natuo. Ekwenda kĩ? Corruption nĩ ĩtũire o kinya ithe amũhake. Corruption nĩ ya tene. Aheo mwatĩ kana harika, mwatĩ nĩ ng'ondu ĩtaciarĩte. Nakĩo gĩtũmi gĩa thenge arĩ? Thenge ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra mũnene mũno, na thenge ĩyo mũgĩtuĩria nĩ ĩkagĩrwo maũndũ mamwe. He kĩrathimo gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtheria kanua ka mũthuri rĩrĩa aracũna ira. Rĩrĩ nĩ rĩhutagia harĩa karakara, na mũndũ akoiga tondũ haha nĩho hakoragwo hakĩnegenia mwana, nĩ ndahahoreria, nĩ ndahakenia. Rũrĩmĩ nĩ rũhutagio tondũ nĩruo rwaragia. Ndumĩro nĩ mwena ũyũ ũmwe wa mũrĩnga wa ngingo, mwena wa ũmotho. Nake akoragwo akiuga ũrĩa tumatumaga rĩrĩa arakarĩte, tondũ mũndũ nĩ atumatumaga rĩmwe, na kũrĩ matumatumaga mahĩndĩ kana makarĩo nĩ mahĩndĩ rĩrĩa marakarĩte. Akoragwo nĩ akiria ndumĩro. Haha magatabanĩria igongona rĩa mwanya rĩkĩhũthĩrĩrwo ira na mũratina ĩrĩ ta njĩra ya kũrathima mwarĩ mbere ya athiĩte kwa mũrũme. I rinse out any misfortune. I rinse out any misfortune that may befall the girl, that may befall the girl because of my anger. Because of my anger. Thutha wa igongona rĩrĩ kũinĩkĩrĩria, rĩu nĩ gweterera igongona rĩa kũrenga kĩande. Na haha Sibonero akamba gũtwarwo kĩrathi kũrĩa arareherwo airĩtu aingĩ akĩendwo athure wake nĩ ũrĩkũ. Gĩkundi-inĩ kĩa mbere akaga mwendwa wake, no gĩa kerĩ agateithĩka na akahota kũmũkũrana gatagatĩ ka arĩa angĩ. Ũyũ arĩ o cama wa igongona kuona no mwanake na mũirĩtu. Thutha ũcio akarika gũtinia kĩande agĩterebwo nĩ gĩkurumi wa Nyambura. Gaka arĩko gatũrũ ka ikinya rĩa ũgũrani kũringana na mũtugo wa Mũgĩkũyũ. Mũhũri nĩ wa gũthwo, ũyũ nĩ mũkaguũri kuma rĩu. Nyama ĩno ĩtarĩ ĩraheo mũirĩtu ũyũ, atararengerwo kĩande. Torĩa njugaga, mũirĩtu ũyũ ti wa mũndũ ũyũ, ona kahinda kau no hahiũke mũndũ mũrũme na amũhurie na athiĩ aracie na agurarie, mũirĩtu athiĩ na ũngĩ. No rĩrĩa o ta ũrĩa wonaga marriage certificate ĩtarĩ ĩracainwo na mbete, mũirĩtu agekĩrwo ti wake, ti wa mũndũ ũcio. Rĩu koguo nyama ĩno yarĩkia, kĩande kĩarĩkia kũrengwo na akĩrũma kanyama karĩa, ũhoro nĩ wathira. Nĩkĩ gĩatuĩka? Ciana nĩ cia, nĩ ngugĩte nĩ cia mũthuri. Mũtumia nĩ ahika ũrĩa kwagĩrĩire ũndũire witũ, mũtumia nĩ ahika kĩwatho. Joan Njeri Njuguna onake agĩtwarwo kĩrathi o hanini ĩgũkĩonio ũrĩa arĩtumberagia mwendwa wake thutha wa kũhika, na mũthuri akĩrega tũirio kana gacũrũ ũrĩa arĩmũthuthagĩra. Let me cater to you, because baby this is your day. Do anything for my man, baby you blow me away. Gaka arĩ o gatũrũ ka igongona rĩrĩ. No hihi no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩguraria na bata wa ngurario nĩ kĩĩ? Nĩ mũirĩtu ũrengagĩrwo kĩande, na nĩ kuga atĩa? Nĩ kũgũtha mũhũri atĩ gũtirĩ nganja, maũndũ matatũ nĩ mekĩka, mũirĩtu ũcio kĩũndũire witũ nĩ atuĩka wa mwanake ũcio amũrengera kĩande. Wa kerĩ, nĩ twarũmĩrĩra aciari aitũ Gĩkũyũ na Mũmbi arĩa tene tene ũrĩa mekaga ũrĩa twakorereire. Na wa gatatũ nĩ twagitĩra ciana iria igũciarwo mũciĩ ũcio wa andũ acio erĩ mahikania. Gĩtũmi nĩ ũndũ tũtingĩtĩkĩra atĩ tondũ nĩ mararumana na mũrũme hau mũtumia ahurie ciana ore nacio arĩkĩtie kũrengerwo kĩande. Gũtirĩ hĩndĩ athuri a Gĩkũyũ mangĩtĩkĩra mũtumia ũcio atiganio ũguo, mũthuri ũcio atiganio ũguo na ciana cio ithiĩ nacio. Nakĩo kiugo kĩa mũthia kũrĩ rũrĩrĩ igũrũ rĩa ũgũrani na mĩikarĩre kĩhiko-inĩ arĩ Jesu agĩtuĩka rĩu nĩ aingĩrio athuri-inĩ ahunjagie nĩ ũndũire wao ona kĩmwana. Rĩu koguo rĩ to ithuĩ thĩ yothe ona ithuĩ nĩ ithuĩ tũtete mĩtugo itũ gwĩciria rũĩ rwĩtagwo Gĩkũyũ. Ona wathiĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ ũgũcikora itabutĩtwo in a different way, igongona rĩekagwo the Christian way rĩhanaine exactly na magongona marĩa tũreka. Tukioha thabarĩ mũndũ acoke na kũrĩa kumĩte, Sibonelo aroha thabarĩ arorete ya South Africa marĩ na Joan Njeri thutha wake kũrĩkĩrĩria igongona rĩa kũmũgũra, na haha acoka kwa warĩ Mũgĩkũyũ Mũzuru thutha wa gũciarwo na mbũri Gĩkũyũ-inĩ. Njeri, today you've been joined as one. We bless you to have a happy marriage for the rest of your life. We bless you to be God-fearing for the rest of your life.